tukite guku muciĩ-inĩ wa Kirinyaga, kaunti-inĩ ya Kirinyaga, nĩ tondu nĩ kũrĩ andũ aitũ mabutĩtwo wĩra, na igoti nĩ rĩrĩkĩtie kuga atĩ decision ĩrĩa yakoretwo ĩkĩoywo nĩ Public Service Commission mwaka wa 2021 ĩkorwo ĩgĩkinyanĩrio. Neguo nĩ kuga atĩ arigitani arĩa makoretwo mabutĩtwo wĩra othe makorwo magĩcokio wĩra-inĩ nĩgetha maendelee gũkorwo makĩona arwaru a gũkũ Kirinyaga. Nĩ nyonete kũgerera media-inĩ na kũndũ kũngĩ kwĩna mathĩna maingĩ mũno me mathibitarĩ-inĩ gũkũ, na ũhoro ũrĩa wa ma nĩ atĩ arigitani na aruti a wĩra ũgima wa mwĩrĩ kaunti-inĩ ĩno nĩ anini mũno, na nĩkĩo andũ marakorwo mena mathĩna maingĩ thibitarĩ. Na hĩndĩ ĩrĩa kwĩna andũ igoti riugĩte macokio wĩra na kaunti ndĩretĩkĩra, andũ arĩa maromĩra nĩ aikari a Kirinyaga. Ũguo mũthĩ tũgũkĩte twĩhokete nĩ tũgũkorwo tũgĩkorana na gavana nĩgetha atwĩre kĩrĩa kĩragiria akorwo agĩka ũrĩa igoti riugĩte, tondũ tũtindaga tũkĩrwo mũthenya atĩ ũyũ nĩ bũrũri ũtongoragio nĩ watho, ithuothe twĩ thĩ wa watho na no nginya tũbuate ũrĩa watho ugĩte. Na watho, wĩra wa igoti nĩ gũtigĩrĩra watho nĩ ũrabuatwo, no rĩrĩa kũrakinya atongoria arĩa magĩrĩirwo gũkorwo me kĩonereria gĩa bũrũri nĩo marathiĩ mũgarũ na watho rĩ, ithuĩ tũgwĩka atĩa twĩ ta raiya? Koguo nĩ tugĩte rĩu nĩ tũkĩte maita matatũ na tũgakorwo tũtekũmona, na rĩu tũrauga tondũ nĩ monania matirĩ na bata wa gũtũcokia wĩra, tũgũcoka igoti-inĩ, tondũ rĩu ĩno nĩ clear contempt ya igoti. Tũkorwo tũkĩra igoti decree ĩrĩa mwarutire nĩ maregete gũkorwo magĩkinyanĩria nĩgetha igoti rĩkĩoye ikinya rĩu rĩngĩ. Twakoretwo tũkĩrũgamia thikũ 14 hetũku na twarũgamirie wiki-inĩ 3. Thikũ icio 21 nĩ igakorwo igĩthira mũthenya wa Jumatatũ ĩno ĩroka, na kuma mũthenya wa Jumaine arigitani Kenya yothe nĩ magakorwo magĩcoka mũgomo nginya tũkinyanĩrie ngirimiti ĩrĩa twekĩranĩire mwaka mũhetũku. Ngirimiti twekĩranĩire na ũtongoria wa counties ciothe 47 tũgĩtwara igoti-inĩ, ĩgĩtuĩka registered igoti-inĩ, na tũkĩra igoti nĩ twaiguithania. Gũtirĩ kĩndũ kĩerũ tũretia, nĩ maũndũ marĩa twaiguithanĩtie na tũkauga nama nĩ tũgakorwo tũkĩmeka. Ũguo counties bado ciĩna thikũ nginya Monday, mangĩkorwo makĩrora maũndũ macio ithuĩ tũtirĩ na bata na mũgomo. No angĩkorwo matikarora, gwakinya mũthenya wa Jumaine twauma already nĩ tũrasuspendire na tũrona matirĩ na goodwill ya kũrĩkia. Twauma onongorwo tũgũthiĩ mwaka mũgima nja, tũgaikara nginya hĩndĩ ĩrĩa magakorwo makĩrĩkia maũndũ maya na tũkorwo tũkĩiguithania. Wa mũico, nĩ tuonire kwĩna mathĩna maingĩ mũno NHIF na mũnene wa bũrũri akiumĩra agĩtwĩra nĩ tũgũcenjia NHIF tũrehe Social Health Authority nĩgetha tweherie maũndũ marĩa marĩ kuo ma ungumania na maũndũ mangĩ. No rĩu Social Health Authority nĩyo ĩna ungumania mũnene kũrĩ ũrĩa warĩ National Health Insurance Fund. Na ungumania ũyũ ũratwarithio nĩ andũ arĩa nene ministry-inĩ ya ũgima wa mwĩrĩ, andũ arĩa me medical board na andũ arĩa me Social Health Authority. Na ungumania ũyũ nĩ wa gũkorwo makĩima arigitani amwe ũhoti wa gũkorwo makĩona arwaru kũgerera hau nĩgetha macokie arwaru mathibitarĩ-inĩ wao methembia, na makĩgerera njĩra ĩyo maromithia Kenyans aingĩ mũno. Na ithuĩ tondũ tũrĩ ateteri a arwaru aitũ nĩkĩo tũreyumĩria kuga hena thĩna, katero nĩ icokete na nĩ tũkwaria nginya rĩrĩa igakinyĩrĩra. Na nĩ ndĩrakena tondũ nĩ ndonire ambunge aitũ nĩ mahingũkĩte maitho, nĩ ndonire onao mauga hena thĩna Social Health Insurance. Na ithuĩ mũthĩ tũrenda kũmera harĩa thĩna ũrĩ, thĩna ũrĩa andũ arĩa mandĩkĩtwo bodi-inĩ, mũno secretariat ĩrĩa yagĩrĩirwo gũkorwo ĩgĩka implementation, na Social Health Authority ndĩkagĩra angĩkorwo andũ acio megũkorwo me hau, makorwo magĩbutwo, meherio, kwĩna Kenyans aingĩ mũno mangĩhota kũruta wĩra ũcio. Kuga na twanĩrĩre na ũma na twĩre president tũmũrie na gĩtĩo kĩnene ũrĩa wathurirwo nĩ andũ a Mwea makiumĩra thuraku ũthiĩ na mbere na kũgitĩra ndawa citũ, ũthiĩ na mbere na kũgitĩra ũgima mwega wa mwĩrĩ wa mũikari wa Mwea
no ithuĩ andũ a Mwea tũtirĩ na mbara kĩrĩa twĩna thĩna nakĩo nĩ gũkorwo twĩna thĩna wa ũgima wa mwĩrĩ gũtingĩtuĩka mũndũ nĩ ariumaga nĩ agĩa na mũtino wa barabara agĩkinya thibitarĩ gũtirĩ ndawa agĩkinya thibitarĩ gũtirĩ maratathi ma mbica kaĩ thibitarĩ cia private iraruta maratathi ma mbica kũ thibitarĩ cia thirikari ikaga iria ikĩrĩnyaga atĩ ũrandĩkĩrwo ndawa ũkamĩona nja ũkandĩkĩrwo ndawa ũkandĩkĩrwo mbica ũkamĩaga no rĩu ũngĩtũmwo thibitarĩ ya private nĩ ũrona ithimi ciothe kuo koguo nĩ tũkũria tũheo services iria ciagĩrĩire ithuĩ tũtaigari manyanga atĩ tũrauga atĩrĩrĩ Madam Waigũrũ tafadhali ndawa citũ mũtigakue and to the government of the president of Kenya His Excellency William Ruto tafadhali hizi mambo zipungue akorwo ndawa nĩ watũretera ndawa gaikorwo cia kĩmbĩmbĩ thibitarĩ na aikari ma kĩmbĩmbĩ manyue ndawa na andũ arĩa mangĩ maruma from kuma mwena ũyũ na mwena ũyũ na maratuĩka nĩ maruma ikambai ndawa nĩ citũ ithuothe Kenyans. Asante. Njĩtagwo Josia Matũ na niĩ kĩrĩa ngwendaga kwĩra thirikari itũ nĩ atĩ ĩtangĩkĩra thibitarĩ itũ nĩ ũndũ thibitarĩ ĩno nĩyo the second largest in Kirinyaga County. Rĩu nĩkĩo ngũragia ndawa igoka in time ndagĩtarĩ magakorwo na ũigĩrĩrĩki na tũgakorwo na ũtheru. Thank you. Ti mwega rĩu ta rĩu no ũkore kwĩna raini ĩmwe nene mũno na arwaru matiratangĩkĩrwo ũrakora mũrwaru nĩ arabanga raini from 7 to 8 hours abangĩte raini amwe marakwĩra raini-inĩ. Rĩu nĩ tũkwendaga kũria ndagĩtarĩ magĩe na ũigĩrĩrĩku na kĩrĩa na hospital staffs. Na mathĩna marĩa ndĩrona ma thibitarĩ ĩno nĩ gũkoragwo wĩ mũtumia wathiĩ kũgĩa mwana ũrathiĩ kũgĩa mwana ũgakorwo mũtumia ũcio nĩ matũrĩte kwĩna linda mama kwĩna ndũĩ no wathiĩ kũgĩa mwana ũrathiĩ kũgĩa mwana ũkauma na mbeca nyingĩ. Tũkoria thirikari nĩkĩ mararega kũrũthĩrĩria atumia maritũ na ciana ici nocio cigacoka gũgatuĩka atongoria ma rũciũ na goke. Reke matuĩke ma gũtungataga atumia acio nĩ ũndũ wa ciana ici ituĩke cia gũkamatungatagira thĩinĩ wa bũrũri. Na thĩinĩ wa thibitarĩ ũkonaga mũndũ athire ara nginya arande aikara thĩ ũgakora nginya nĩ ndawa arathiĩ kwandĩkĩrwo harĩa rĩngĩ nĩ agire mbeca cia kũgũra ndawa ici karenderio kũndũ kũu ũkarigwo thibitarĩ ĩno nĩ ya thirikari na kũrĩa nĩ private magagũtũmaga private ũgakora rĩu nĩ waga nginya mbeca cia ndawa cia kũgũra. Rĩu mũrwaru ũrĩa agathiĩ akahota rĩngĩ agathiĩ agakuĩra nyũmba. Rĩu thirikari na ta nĩ ĩgerie kũingĩra kaũndũ gaka. There can be no power greater anywhere beneath. Kuna riri. Kuna watu wa NBC wanaikana huko. Wanaikana kwa hivyo wao wanaenda Dumaika. Primary, mwalimu anasema kuna solidarity forever. Solidarity. Madabibu power. Avia power. Kirinyaga Comrades power. Haya, kujeni hapa. Tuanze na wimbo tu wa chapa. Kateke.
to come and urge the county government to do the needful, to allow our reinstated officers back to work. It has been long overdue. 6 years is long time. And what actually perplexes me is when you realize that these officers, their personal numbers appear active and they are actually appearing to be working. Meaning the county government has been receiving money from National Treasury, that these people are working and serving the people of Kirinyaga, but they are at home. So interestingly, that is a recipe for corruption, where people continue using people's personal number for personal gain. When we come here, and we have come here for the 3rd time today, we have been informed fully by virtue of how we listen to people around. The atmosphere here is that the governor needs to make a decision, and we want to urge Her Excellency Governor Waiguru that she has fought a good fight for 6 years. She has managed to retain these people out of work. She's now completing her 2 term. She can only do the needful by obeying the court order, which has reinstated our people, enforcing the decision of the the Public Service Commission of 2021. And therefore, she allows them to serve the people of Kirinyaga. Because the County Public Service Board, as we have been informed, cannot make any decision in this county away from what the law provided, that they are the employer. It is clear that the governor micromanage everything. No decision can be made by anyone apart from her. So therefore, because she has ensured that she is not available for us every time we have come here, we want to ask her to obey the court order. But as the chair said, we are not limited to any court, to any legal redress on this matter. We will actually walk back again and tell the court that the county government has proven difficulty and they are not willing to implement the court order, so that the court can actually stamp its authority in terms of reinforcing law and order.